Kuma bende ya tene mbeca ikoretwo ya bata negitugirio ngathini itiganite kuona riria gwakorwo na thuguri mbeca ni yebuthikaga na ningi maita maingi ni yekoragwo nyitithanitie mwandikani na mwandiko. John Wasira ni umwe wa arĩa mabuthĩrire mbeca iria yoĩkaine ta East African Rupee iria yarĩ na irima gatagati ikibuthĩrwo nĩ mabũrũri mathatu Kenya, Tanzania na Uganda, akiuga ciabuthĩkaga thũgũrĩ-inĩ ya indo iria ciarĩ binya kuoneka ta cukari, cumbi o ũndũ ũmwe na igata. Rĩu mbeca cia iria cia hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũtiũĩ ũhoro wa mbeca icio, no nĩ twakoragwo na 10 cents na 5 cents. Hindi ungiathire duka-ini ni ukugura cukari wa 5 cents uhuthire hakuhi kiumia kigima. Kwanja ungiagurire wa 10 cents icio wari cukari mwingi muno. No ithuĩ na ithuĩ tutiahuthagira cukari muno, twahuthagira twanyuaga ucuru na indo cia unduire. Thutha wa bururi kwigwatira wiyathi mwaka wa 1963 gatagati-ini ka mwaka wa 1966 na mwaka wa 1978 ni gwakorirwo na noti iria yari na musongo wa president wa mbere Mzee Jomo Kenyatta. Twahe uhuru 1964 niguo Kenyatta athondekire cabinet yake in 1964. Riu athondeka cabinet yake niguo acokire gugithondekwo mbeca ina mbica ya Kenyatta, mbica cia Kenya. Riu tiga kuhuthira iria ciari cia muthungu. Riu tugikorwo na mbeca citu na mbeca icio ciari na mbica ya Kenyatta, ciothe ciari na mbica ya Kenyatta. Hau niho akiri ciringi, noti ya ciringi 20, nitwakiri na 50, igana rimwe na noti ya ngiri. Mwaka wa 1973 ni kwathondekirwo ciringi 5 iria yari na njuri kenda ikionania ukungwiri wa miaka 10 kuma bururi wigwatire wiyathi. Gatagati-ini ka mwaka wa 1978 kinya mwaka wa 2002 thutha wa president wa keri Daniel Moi kwiyukia wiyathi ni kwathondekirwo mbeca iria yari na mbica yake kuma noti ya thendi 5 nginya noti ya 1000. Hindi iyo gutiari uguo andu mathiaga supermarket. Hindi iyo gutiari supermarket ati uge ndirenda giki uthure indo. Yenda kura irio citu ciari mukimo na githeri na waru cia kuhihia na mbembe cia kuhihia, icio nicio ciari indo citu, na ni twakoragwo na kamacini getagwo rigarigo ga guthia mutu tugethira mutu. Riu mutu ucio wakoragwo itu wa kuria ngima, tutiaguraga gutiari ati supermarket ukagure mutu. Bende ya wathani wa president wa kathatu Mwai Kibaki kwathondekirwo mbeca mwetu ya ciringi 40 iria yari na mbica yake igiuka ta njira ya gukungwira miaka 40 ya wiyathi. Kuri December mwaka wa 2011 bengi nene ya bururi ni yaruguririe ciringi ya kiriu iria ithenya-ini ria musongo ya andu icoretwo nyamu cia kithaka iri ta njira ya guteterithia gicunji gia gatiba ya mwaka wa 2010 kigie watho wa mbeca. Ni tunoti twega muno, tunini twega, tonona no ukue ngiri 10 wikire kibeti-ini na mundu ndangimenya. Mwaka wa 2019 wingirite itari-ini ria miaka iria kwana korona ugaruruku wa mbeca cia noti iria koretwo kwa ya 50, 100, 200, 500 na noti njeru ya 1000. Makinya maria bururi wa Kenya utacoketie megie ucenjania wa mbeca mambiriirie ona mbere ya bururi wigwatire wiyathi. Uritu wa mbeca iria irabuthika umuthi ugituma bururi wa Kenya ukorwo ugitaranirio na mabururi maria marakura na gikiro kinene kitaro-ini kia Afrika. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi Wadia wa Murithi.